Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Wakiri Ndegwa Njirũ, who is representing aini erĩ kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa njĩra ya Kĩringa, ikuũ cia njĩra ya Kĩringa, augĩte nĩ metĩtie bodi ya mũini ũmwe nĩguo akorwo akĩrekererio. Na before twarie ndeto icio, wakiri Ndegwa Njirũ arauga nĩ metia bodi ĩyo kuona postmortem ĩrĩa ĩrekeirwo KU mochari ĩronania njĩra ya gĩkuũ ya Pastor Elizabeth ndĩkuruhanĩtio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũini ũretwo Mĩrũgĩ Dickson. Mũini Paul Mathenge wa Derika na Mĩrũgĩ Dickson nĩ mwĩkũĩrwo mũnene, the main suspect wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth, akuruhanirio na gĩkuũ kĩu kuona nĩ akorirwo agĩkĩhũra riboti akiuga akorire Pastor Elizabeth akuĩte nyũmba gwake, na mũthenya wa mũthĩ nĩ agũkinyagio Igotiiîni hamwe na mawakiri ake nĩguo kuona kana Igoti nĩ rĩgwĩtĩkĩra kũmũrekereria na bodi. Na maabitha a borithi kuma Kasarani kũrĩa riboti ya gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth yagĩkorirwo ĩkĩhũrwo rĩa mbere, kwĩna kobro ũretwo Japheth arauga nĩ marenda Mĩrũgĩ Dickson akorwo agĩikara cero nĩguo mambĩke more investigation, makiuga mena wĩtĩkio atĩ these investigations nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria Mĩrũgĩ Dickson ũrĩa nĩ main suspect wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth akorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Mĩrũgĩ akorirwo akĩnyitwo kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhũra riboti ya gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth on the 8th of March. Na make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one.